Thengio kihumo ndirakwamukira na njira igwete na otogwo wauga muthenya wa umuthi atumia agema Women Council kuma kaunti-ini ya Laikipia macemanitie mukawa-ini umwe guku tauni-ini ya Nanyuki makiaririria ndeto ina magigi iria irakorirwo ikioneka mwena wa Murang'a. Makoretwo makimenereria undu uyu na kuria thirikari ikorwo ikioera ikinya andu aria marekire giko giki gia kugimaria kia hinya mutumia umwe mwena ucio. Tugukorwo tukinyitanira na muikariri giti wa kiama giki kiagema Women Council mutumia ti Mrs Helen Kurutu hihi atwire ni maundu mariku maya marenda thirikari ikorwo ikimarumbuia. Karibu sana Madam Kurutu, hihi utwire niki mukoretwo mugicemania muthenya wa muthi na niki mureka guku? Ni wega muno Ndungu wa Mwaniki. Tucemanĩtie haha ta gĩkundi kĩa Gema Women Council kumenereria na gukumithia maundu maria marekika Mount Kenya area. Muno turamenereria uhoro ucio urekikire na kuria Kandara Murang'a kuria muthuri umwe aronganirie gikundi kia andu 30 anake nyanake 30 marathie kuruithia mutumia wake muci. Uhoro ucio ni uratwikirire keha muno na turona ni tugukumithia na itukwanirira na tuwe shaitani ucio ni ekwenda kuhotwo biu. Thank you muno Mrs Kurutu. Tukorwo tukinyirira na Madam Miriam Mwangi, hihi akona akia korwo akioya kamweke gaka gututariria atiriri hihi tatumia ni atia maraigwa mahutitio ni undu uyu na hihi ni atia mangienda gukorwo thirikari igithie na mbere. Madam Miriam, twira hihi ni uria muiguite tatumia na niki kiratuma mukorwo mukiungana kumenereria giko giki? Ni turaigwa turia hinyiririe muno bwana Ndungu tondu ni gucokio turacokio na thutha miaka mingi. Ni tui kuri maundu mekagwo ni maithe maitu no ti kumenya makorwo makimenya na riu to ni twakigiire na guthoma tukamenya ati ona guthenia ciega cio ciari cia atumia gutire scientific benefit ona imwe yonekaga. Koguo ni wira wa tuhu, ni wira wa kwananga na ti wira ukoragwo ugiteithĩrĩria mutumia na njira o yothe. Ona ni kuthukio thukagia mutumia ucio agikinya kuheo mwana akona complications nyingi. Koguo ni turoria professionals ciothe matongoretio ni Justice witu Martha Koome maumire mabundithia andu ati uyu ni mugaru na watho, na ona aria mathomeire maundu ma medicine maumire mabundithie andu ati uhoro uyu wa guthenia ciega cia atumia ni wonje wikiraga mutumia utauma handu, mutumia uma mugima agakorwo ni orwo ni gikeno na tutingitikira gucoka hau, tutingitikira ona kungithia atia na tutigukira na ni turahoya andu othe a wendi mwega makanitha na andu othe maraerewa uhoro uyu uri uhana matikareke gucokio thutha ni undu wa itoi cia andu mataraerewa marauga rũĩ rucoke mukaro na to nginya rũĩ rucoke mukaro wa maundu mothe. Ni tubatie turore ni atia tumenyete kuma maithe maitu ona oni mathia magicenjagia miikarire yao kuringana na uria marathoma. Thengi muno kihumo otogwo waigua ni atumia maiyuritwo ni maruru kuma guku kaunti-ini ya Laikipia makirumirira ndeto yo irari mwena wa Murang'a na makaukumithia na njira nene. Ni mwihoko witu ati maundu maya nimegũkorwo makioywo ni thirikari na gutwarithio nginya haria magiriire niguo tutigire ati mutumia wothe kana mwana wothe wa muiritu ni ona kihoto. Kuma guku kaunti-ini ya Laikipia ndire na undu ungi gucokia kuri we studio, ritwa riakwa ni Paul Mwaniki.